Tariu ngiura ta cabbage ta eno njigua andu amwe makiuga ati ndire ya cabbage ya ngari wake of which ici nĩ indo iria cingĩtũteithia mũno especially ona ka nĩ mũndũ wĩna nginya cancer tondũ indo ta ici fruits na vegetables nĩ cikoragwo na kĩndũ twĩtaga fiber and which is very rich in antioxidant, indo twĩtaga antioxidant. So the outer part of these things nĩ cikoragwo na fiber, na fiber nĩyo tugire nĩ ikoragwo ĩna ũteithio mũno nĩ kĩndũ twĩtaga antioxidant kĩrĩa kĩrateithia kũrũa na icio nyamũ tũreta free radicals. Mostly ũgũndakũria ũhoro wa chipo rĩ cikoragwo mostly cirugĩtwo na maguta maingĩ, na mũndũ ũrĩa aruga tuge nĩ mũndũ wa biacara rĩ ũngĩruga chipo rĩ na ukorwo hena gakoko ukwenda gutherũkia na maguta macio rĩ itho gugwika no he gwiki. So oxidation iyo ya maguta ya happen kahinda karaya rĩ nĩ kũgĩa na icio oxidative stress ya maguta macio. Ino nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.